Etagwo Paul Waiganjo na Virginia Sandara. Rwimbo etagwo We mother. Wewe ni yote. Yes. Juu ya yote. Oh yes. Yeah, what a wonderful evening. Is it a wonderful night? Bila kuigua Israel Mbonyi akiuga malengo ya Mungu. Rũgacoka kaigua we mothe igũrũ rĩa mothe nginya ciama iria wanaringana irio ringaga tondũ you know tarĩu nĩ ũgũthiĩ ũkome twaima by the way ona mũthoni no nginya komere na hĩndĩ ĩyo rĩu ũkomete ndũrĩ kĩga wathaga aca atirĩ kĩga wathaga nginya DNA yaku ndũrĩ kĩndũ wathaga nginya mara nginya ini ginya brains. Yes. Yeah, you are rested very well. Yeah, who does the rest? God. Yeah. Ado mothe iguru wake. Mothe. Iguru wa mothe. No riu no gikoraga ati kuri andu monaga tario makoragwo meigite mekinyitie ko makinyite. Yes. Gikoraga ati ni marariganirwo ati Ngai nowe koragwo mothe iguru wa mothe muturire ono wake by the way ngikara thi wicirie wega ri wicirie wega urore wega ona maundu maria mangi maingi utengeranagia na mona no utigane na ndio ngociro. Yes. Ona he mundu augite ati ihenya ri ni ritumagwo na tukue na ihenya you are always up and down tariu ona wathi ona ugikoma handu ha kuhoya ukorwo ugiciria horo wa bia Juga na lekoni uhuthu muno kwa guciria ati aje kaleta uti undu ngireciria handu hoe aje kaleta ugo ikara hogu twakira hanini ugo ati akirija kuiga kwa tu ero Ngai kiugo tu tondu niko kagea na andu edi mbeca itagwo eschatology matuko mamarigiriri magakorwo magisi worship andu edi mbeca handu ha weigiriro ucungaga mbere ya wirite Ngai ni thengiu ri wakwa ni ukomire ugiciria uhoro wa indo karikana mundu cio nokonia mana niandekerie tuindo tu umuthe ucio kigokira tene one yabe ndoke hana ogacunga ndurera Ngai nginya ni thengiu ni undu wa the whole day na ati akorore utuko-ini we ukiri-ini ucio nginya rucio ugokira. You don't remember such things? Yes. Because for us nitugiikaga muno makiria ona he mundu acokire akihura example akiuga atiriri the reason why a tortoise ikaraga miaka magana mena miaka magana mana ni tondu ndiri haraka yondu yes nginya nguru ungimirora ikiria nguru ndiri ya na ihenya aca no riu uraria na ihenya nigetha ukire uthi ona uri agonyitete iyo rugamite urari rugamite urari rugamite ukire wingi atia nigetha uthie ni uracererwo ni guthie gwetha mbia ni uracererwo unacherewa na maundu maria mangi mothe tuikoragwo namo ni ukoraga nginya ona mundu akinyiriirie ngari barabara arokagerete kuria miena-ini ta mundu ngo ahitukire haria area akamite kona hau ugo thutha kidogo atuhitukire ga kona-ini kana tondu ciari ta ngari ithatu ri agituhituka thiete tugicoka tukiona igira hau runa madamakire tondå må hä tå ka må thiä te å guo nä gå coka rä u akä ingä ra harä a nä å kå muona ndä må rire harä a ingä ra atå hä tå kä ra hau rä auna gakona kau rä nä thiå tiakorwo twauna ngäona aruta matawa ma kå ingä ra akä ingä ra kå u thä iniä ngäkira ngä å ria atä rä rä acäbu sekondi cigana wona må ndå ahiukä te å guo athiä te na rä ngä ti kä ndå kä ngä by the way rä ngä nä må ndå wa mwena nä wikarire må no nä gå thiä ndärenda gå thiä nä wikarire må no ndärenda gå thiä just that agerera gå kå å guo korindo-inä cia bara kä ra-inä cia nda-inä cia bara nä kuagera athiä te takä agithie kuna kona ĩrĩa rĩ magacemania na matinga maya makiria maya makaga bara na ndå rä u ona rä a kå gå tha ndereba tamenyaga ndå rä kå raihu nginya ta kå rä a ndereba nä kå rua riko nä kä rä tarathi
Akwĩra hau. Yakona nĩ agũtha kĩndũ. Kana akonjera hau. Kana ũkonjera hau. Ndũngĩgĩikara ta nguru. Tondũ rĩu ko ũgũkaga ũkahora rĩ, ũtarĩ na haraka ũtarĩ na maũndũ rĩ, umire kũrĩa ũkumire ume tene rĩ, kana wĩra mũndũ ũcio ĩhe okorwo nĩ ũgũgĩthiĩ wethiĩ twarie mũthenya ũngĩ. Tondũ rĩu andũ aitũ makoragwo me funny, mũndũ e ngong'u na arakwĩra he ndagĩka 15 ngũkorwo ndĩ hau nĩ ta aroka na helicopter. Tamaka mũndũ arakwĩra e ngong'u biũ na e ngong'u town, ũkamũria wĩha, akwĩra wehe kĩndũ ndagĩka 15 I'll be there. 15 minutes I'll be there. Na ndari na barabara yake. Ndari na njĩra yake, ndari na kĩ egũka ĩkũhenagia ũguo. Rĩu nĩkĩ kũgera kũrĩa kando ya bara. Nĩgetha overlapu. Agĩcoka gũkũhũrĩra agakwĩra rĩu rĩ weka ũguo wethiĩ. Tondũ he kaũndũ kahĩngĩcana. He mũndũ wahutia, igua atĩ he mũndũ wahutia. Na nĩwe wagũthana. He mũndũ weka atĩa? Wahutia. Rĩu rĩ mĩaka 200 ũngĩkĩruta kũ? Ndũngĩona. Niona ndinyona ataka tũngĩtĩka maũndũ mangĩkorwo mecirwo ona mehia mangĩkorwo mecirwo ũkĩhia kahora wakamwĩre umbĩte agũkinya keno rĩ tondũ rathiĩ ũkahora no ũhondũke nĩ ũgũcoka ũgetha handũ hena tani tabaga nĩ ũkũhũndũka no ta imagine ũgerete ũragera nginya service rĩndĩ nĩgetha atĩ nĩwe harĩa mbere hahota gũkorwo na jamu ũratuĩkanĩria service rĩndĩ ũthiĩte harakeo nĩgetha ũkinye na ũcoke. Ndĩgĩkũhe time ya gwĩciria kana ũguo athiĩ gwĩka kana ũguo no ũngĩkorwo ũthiĩte kahora rĩ nĩ gũthiĩ ũgĩkaga mathabu ũkũragia nĩkĩ wathiĩ kũgĩra wathiĩ gwĩka atĩa. Rĩu ona ũgĩthiĩ ũndũ no hakinya handũ ũria atĩ toko ũguo ndathiĩ ona mũraci ararĩ ku ũkahũndũka akinya propose ũkagarũrũkĩra no gerete service rĩni rĩ ũthiĩte ta njagaĩre na nĩ kwandũ maimaga nginya ambulance thutha nduĩka andũ wa ona ngari yake agĩkinya break ũrĩa arathiĩ gĩka aumĩte ambulance thutha ona no wĩcirie nĩwe ũkuĩte kĩrĩa ũkuĩte andũ a mũrwaru wĩcirie nĩwe wĩnao kumbe athiĩ kĩrĩa athiĩ ateng'erete athiĩ harĩa Cabanas area ĩyo na wathiĩte he mũndũ mwĩtĩte hau nĩ mũndũ mwetereire amwe nĩ akinyire akani uko wapi na kaimĩte ambulance thutha ũguo na no wĩcirio nĩ ũkuĩte aciari a mũrwaru mathiĩte thibitarĩ rĩu time ya gwĩciria whatever you are doing is not right hauna you don't have it. Yes, we've seen so many people die on the road. Yes die on the road. Kaigua atĩ mũndũ ũcio tiga nĩ thibiti ndangĩrahurũkire ndangĩrakuire ni akĩrĩ mũndũ twatigania nake harĩa kĩrĩa harĩa Naikuru na akĩrwo tiga ũtinda ũgĩthiĩ anga ciathire cia ikũrũkire anga kenjĩkete na kethiĩ twahũragĩrwo the following day tondũ ithuĩ twagĩcirire mũndũ nĩarakinyire ngari yake yonirwo nĩ mũrĩithia wa mbũri kũrĩa maĩ mahiũ kĩanda kũu nĩkuo yarĩ nĩ twamũrĩtie tũkamũria kaĩ ũndũ ũcio tangĩahirica kaga mũndũ ũcio no nginya njĩke atĩa no nginya ndĩmuone na kwĩ angĩ maigaga atĩ kabisa kau gatinoneka raithi mũthoni ndangĩnyita ndangĩmenya onera man can understand na ithuĩ Naikuru aroka bypass koguo nĩgetha anyitithanie nowe basically ndarĩ bypass no kũrĩa Naikuru kũrĩa Naikuru na visa nĩ ũrĩa mĩhũri kabisa kau ti koneki agwĩra maĩ mahiũ agwĩra maĩ mahiũ no arũme nĩ mekwenda me observe na merore mũno na merore ũkonaga atĩ maũndũ mamwe ũreka nduraguo gũkorwo ũkĩmeka you add nothing ndũrĩ kĩndũ wĩongagĩrĩra nĩ kũhatarithia nginya mũtũrĩre waku exactly unahatarisha maisha yako andũ makriskrosaga niĩ ndimenyaga thĩna ũkoragwo wĩkĩ mũtũrĩre waku hatĩka-inĩ
ukiugaga ona hakiri mundu ungi nake wathiite nyamu no nyikiria athiite kiria itago ndu athiite biashara Mombatha na kera mutumia aka kamwira agacoka mandi ara mutumia aka agacoka mandi na ni athire Mombatha athire Mombatha akimwira agacoka mandi athiite Thursday agacoka Saturday no mutumia agacoka Sunday mutumia oya agacoka mandi agicoka kiria akioya ndege akiwahunduka Saturday na no mararira mutumia akimwiraga uria agacoka mandi agikwira Ndumberi do what akwirire Ndumberi no the cost na Ndumberi harakeo no ngikama undu ciro taru ko ne cokire mandi yo acokaga mandi yo ngokira thiete mucii ndangiakuire possibility ni titu turaga andu no ndirona tata ngiakuire tungire onake guku ngehuru kioro tungire onake guku no speed yo ya buku ira speed ya buku ona hindi buku na kiria na tortoise cioranagia ciuria cioranagia ki ciuria na tortoise ikira buku ikira buku ikimwira ihenya riu riaku nirio rikuragaga buku ikimwira atiri nani uko nirio rinjuragaga gucoka guikara o haha uikaraga ndirika maundu pole pole ikira gutengera buku ikireo ni rwege hongo iria iciria iria gahea ikireo nena gokwega itoziten kuma unduire-ini wayo no riu andu ni matengeraga muno watu ukimbia sana na mahenya to macio tu ma mithiire mahenya nginya ni ma miturire na muikarire ati probably you are 25 years old ni hindi urandikirwo urenda gukinyira mundu wina miaka 40 thiini wa muturire uyu na arutite wira miaka 15 kana miaka 20 hindi urandikirwo you want to be there, that speed is going to kill you. Speed yo no nginya ngikuraga ni gukuiga thi nginya ona ihiko-ini the same. Tondu ndiraigua muthoni ni arahikire we nawe urenda kuhika na ukauga uria uranjuria next na ni kuhika ndirahika ukahika ndukinina mieri 3 ugatura guku waragia uhoro kwa akina ndoa baba mavara ukiaragia ta ancestor kana motivational speaker ihenya nginya ria ndini igua kwa matura marugarugaga from here and there ndani na kanitha mieri eri asa akarugaga thiingi that hiyo bio itakuwa tu ni gukuiga thi spiritually takweka chini no nginya mundu akaikara akiroraga akaikara ugikagia ritho mwena na mwena uyu nigetha gwika maundu uria kwagirire kahora ona ni ugia no horo wa gwicirangia utari na ihenya riu ugeciria gwakinya riu kogona ni horo wa gwethambia ugeciria gwakinya riu gwika maundu mane you have time now to think no kaingi na kaingi tukona time ya guthink ati mundu tari agwitiria ati akwire ati hari akiri ati me hari ya ujaire akuri akiria keno na hena tuindo tena na tuindo aragwitira njohi ta imagine ukaura ngari mwaki ugatiga ugita wa rungai nginya handu ndiretwo ni kata ajira mena mainamba bara kenyo ni ambenyo ni athuri twari na athuri acio kenyo ni athuri acio kahura ngari mwaki ukaga gukira blue post ugikarira ku guikara muguikarite ri ugere safe and sound tondu ringi na ringi andu ingi no koraga matorithagia ngari icio mari ari drunk eto ni mundu handu hangi very drunk by the way uhurite barabara riu wagicoka twakigua no yakate hurukira kakiria kega gatirwo no athio akinya gwaku tiga na maundu macio mangi wicirie uria watinda kuma rucini nginya haria Ngai agukinyitie mwire ni thengio ni no coke umwihokere utuko ucio no mwihokere muthenya waku wa rucio simple tiga utinda ugiciria no utana kuriha tira karisi wa vista ni akuhenirie yana ni ati karisi wa vista ni akuhenirie taka kabla githari kama wara net ni ugwetereire angaki
easier said than done. Do ugikoma ndo ukorwo wirite Ngai ni thank you. It's good now to take take stock. Uri ra ukirire wokira ndanyua cai kadethamba kadathia oguo barabara icio Ngai ni njui ngereire kuri andu makwirire kuu ukamwira ni thengi ni undu wa kungitira ugoka uthiite uguo ukona nginya hari ukinyire no wacoka nyumba riu kera mwathani ni thengi ondu macio mange mambio gatigana namo ithera itire kona nyuma na mucemanio na ni ahenirie mundu ucio irakuno ora ni guconoka no uraigua kuoya thimu hurire mundu ucio kuria wathogoria gwikiri ukumuria niki kaguthire atia kabiacara kauna niki igure kaheira niki unjigeire indo ciakwa niki kaguthire atia. Asante sana. Mera matini na wiki matathiete kumukora acio none kugeria moni gacathiriguo nginya nä gå komba nä getha akä mone nä getha maroka nä mekuhorera tono nä ta media mwarä nä tarä biacara mekire atä mahingå it is becoming tricky. Yes. And there's something that hard gå kwa kä kwa social media igå rä a maå ndå maingä tondå ona kä ndå tå ragä ta Valentine nä atuä kä re obscured nä the Russian guy. Yes. nä we å rakuire no igua nginya maå nä aria å rakuire the pomp area yå kanagia na Valentine. People nä batuä kire very much engaged. Yes. Na må ndå å cio na nä aragä tuonirie the other side of our society where we are. Yes. Tå kä te tuo no hau hatirä handå atanathiä wega tå roga tå kä te tuo rä u these people ndå ngä hota kå matetera aca. It becomes very difficult. Waigua nginya Andrew Kibe akiuga rä mwe nä aritå kå understand they are. Yes. They are. Ndaigua mora mera atä wona gä konde kä arå gecira athiä gå tonga njie cimu ora gikone kerezia ki iko ciothe no macoka kwambiria gwetha kindu gitagwo defense. Yes. na kwenda kuhithirira mahitia maria meho kiugaga ihanga ni charms mundu cina huthira charm anga ki otire charms that is what the yal charms is yarago that is what the yal get rich quick ro ro hone ati mundu ucio nä athå kä tie kå ndå kå ingä muno na maå ndå marä a mothe nä rwaigua ngä kwä ra atä marä a mothe mekagä rwo nduma-inä nä makaigwo theri-inä. Marä a mothe mekagä rwo nduma-inä nä mageka nä makaigwo theri-inä tondå maå ndå macio mekä irwo hitho-inä mekä rwo hitho-inä rä må ndå nake nä acokaga akamenya gå coka ndä maige kä å theri-inä rä u kwina andu mena thina munene muno tondu maica maundu mangi makorwo me very private but you know now ona magituika private riu magicoka moka naguo tukona uria wi behaviaga in private riria wi wika wi hitho-ini ukanyita ndu no kunyita haha na kunyi ati ucio ni ng'ania raitona muthoni tarainaina ndona cio nirainainia muthoni na mundu ucio arathii akiruta nyamu icio kahora ararekereria one by one na ndiraigua ararirwo hecabu na njigua niguo wikaraga ndiraigua ndarekereirie ciothe aca arathi o muthenya na kurekereria o muthenya ndarera mundu am Russian. Yes, can I, what is your name? Can I get your number? You come to my apartment? Muthoni wewe ndungenda kuga. Agora mundu nenda audacity ararikinya kanitha. Athiite kugoca kwa Mwai. Na Mwai akimugeithia. Akimwira that is my daughter. Nake akira daughter ya Mwai, we meet in the apartment. This gender though.
Kwire. Just because he's a white man. Yes. Just na nuona tariwe ogeta mwire tutona tore wetu tuone kuruga. Ndi kuruga ru ina ruta kwa mahwa. No mwite age guka. Yes. That is one thing. Second day ikone guka ari. Moke mari agiana ati for her own security. Ni ndo wa security yake ati tonda koyo wega. Ade blind dates. Kwa most racia no matira ko manyitete ritwa riu yake wega. Kana ritwa yo korof. Kana ritwa ya tirif. Marathi kumenya ritwa me nyumba. Kumugeithia na kuria namba. Ati urageithia mundu barabara agakwira ndari kundu eguthiaga. Ati no tukiingire. What is that? What is that? And you want to say it's charm? You know, sometimes how low we are. Yes. Yeah. How low we can go. Nego kuruma ri tura kuruma. We are no longer studying. Mora ri nego kuruma. You know, na ni wega irigetha riri. Ona andu amarahikania ri makambia kuona kiria kimbere yao mundu ucio ni arehete utheri ungi utarari guku andu ingi matarau ni mamenyete kun mambitie kumenya tariu ta imagine ona mundu ucio ti mundu mwega ti mundu mwega ti mundu mwega tondu riu ri nuyona no ri mundu gucoka wira hari orarutaga ndungicoka ni kukurema piu tondu ni kuroneka uyu ni ngania oko ni ere me kundu oko ni umenyaga wahitukira hau mundu ucio ndimuonaga hau ni ndironete ka video kau kangi ndatumirwo ndikani ka waya wandumeire ka mutumia etire wari na twana ngicoka ngiona akindithia mutumia ucio kimuroga rugi bada munyite amwirire aroga akiroga Madani wera ndureta kwera muiki. Wera ndureta kwera muiki. Ndio warwe sabu. Ndio wagondo samanitie. Racia digai. Ndio ndarutete nyamu icio cio. Ararekeria kamwe. Ehithete handu. Athiriri. You know, maundu mangiri maguthukia nginya micii. Yes. Tondu riu ungiona ati tondu wamwe no maroneka ni atumia hauri ndona kiria kindakaragia biu ri maundu-ini ta macio ri ndio atumia acio ningi mena nginya brothers na ma sister mangi mwikura Kakamega mukariga gukai wa kiria nafura wanyu athire gwika atia Nairobi muonete akiruga rugi akamba kuinukia ciana thia karuga rugi alo jam yake kwa mutumia wa mundu which is very possible akona mutumia choka wana mutumia waku hau akwiria ati heke ameguthiaga agathie kurugaruga kwa muracia ono cio arutirwo kanitha-ini no acoke aza la mundu aigua ati no wakwao ucio no wagwitu ucio arutirwo kanitha-ini kwa mwa mundu aigire ndaigua anje atiriri no horo cio ni mwaria muno wa the weekend ona ira ni turawaragia na nginya kiome ona ni riri ni andika ni kiome oranjirire ni muratongi akimaregira mundu ucio no wakwao ko ni mundu oi marake gwetaga nginya hao maragwetaga nginya hao ati we uka ati ndona wi muthaka we tuthie akunyita gaguthiururukia uguo na ugathiururuka akwira he namba tucemanie githinjiro hwaini no gathie ndumuiritwa moros iria cia twakorwo nacio ka iria ona the ladies mari koragwo nacio na ndio gucemania na mundu wamwiretagwo gataga kwira kahot kana so what akwira uguo ri ero ni atirifu anga okorofu anga kero you are beautiful kana get your number agwira yoya atiradi kundu kuthiaga eto thie githinjiro roke githinjiro there is no excuse only kuwati anga kurari kikana ki no ndo ndakaririe ndio ramuhuragira nguo wasio akuruka ruka mundu nginya ndwire twari akena ni nguo ramuhuri
uthie ugathie ukamhuragia agukwirira kuria aikaraga no gathie hau hatakiri kindu gya kuiguira mundu tha ona ki ndikana Kanyari ni ambitie kumoya Kanyari soka gwitia namba ciao chugwa ati amahea 50 agacoka kamera rehe mbeca icio iria kumuhete ni agakunengera ithano Spotify agatigwo na ciagakura ni ciari kuheaga ukahora kahora I don't know gune gwithia gicambio guku iyo nayo ri hau hatire thonge hota kuiguira mundu ko ni lack of morals, pure lack of morals. Oka muthoni microphone ini turenda woni waku iguru ria ndetwe wita the other gender how it feels uhoro ucio ura wonire ate kindu kia mbere kigi ugitiri wa aria maretagwo ri it is a bit scary. Yes, tondu no korwo ringi ni mundu urabangaga gwika uru. Very true. So that is a bit risky he mwena wa aria maretikagira guthie rindecia marakenirio ni rangi na mundu akona ta aomoka kuma mundu cio nake ndikite gym ndira ukimurora wega ndikite gym but riu goko ndungi matwira muno ndima no kiuria ni atiriri tareke ngurie mundu agikwira taru ni gugutwara racia na nikurwo kurarwo ri kawe mutu waku hana atia mundu akwira ti gugutwara racia na ni para iko no wicirie ni agite indo riu wega uku we ndureciria ni kurorite bara-ini ningĩ ũrathiĩ kũrũgarũgĩra gwake nĩkĩ ũgarũgage gwake na ĩndĩ watiga ona ciana ndũnarugĩra what's wrong but also in terms of poverty this ni he ni excitement no it's not poverty. Excitement yake ya mundu kwirithia ati ni mwanogirio ni ikonde ithuru no kwaje no na ati ndarahota kwaria githungu wega I feel like ni ratumaga maigue ka excitement no ni araragia githungu mundu ucio ni githungu ni akiui tondu akeria ni waigua akira mundu atirite do you speak Russian we mwenyewe nigetha u confuse agacoka riu akambiria kwaria broken English. Yes Ndio andu aria marakigeithagio magakena but na riu ndu uria fani ni atiriri ati mutugo ucio no gwa arari naguo kana yes ara urehe guku mini ni kuga atiriri Kenya riu ni uikaine mwena wa immorality sawa yes iko chonjo but also ni arahitirie ni kurekodia andu na kurekereria because that is do you know ugikatiro ni mundu ungi now asa no ukati mundu museja mume tuthie nyuma thutha tuthie uthie uiga ciana nyumba uthie na ndumoi aru no ngiuria cia mwe mari ku no ko matiwe ritwa ria mundu ucio kuhuthiire matiwe ritwa atiwe theni mundu athira kirwa rugaruga akirugaruga na kirwa hure nguo akirwa hure nguo keura kampani ni makuheo bia mari hau hati handu horo wa mbeca urokira because makiaria mbere-ini ri gutire kindu aramerira aramwira tu can you come to my apartment but you'd think ruona wa come to the apartment ri ni agugubanga atiriri kai mungikira that is immorality kai mubanga na gamba ndere muthibanga na gambere ni ndioe tucoke maandiko-ini ringi tucoke maandiko-ini sakaditipathi tucoke hau maandiko-ini it is gutire tha cia kuiguira mundu haha ati anga ni ararekodia uguo ararekereirie arekire wega we have seen the society we are in acha ni arahitirie gutire ndahetie araigua kurekereria ku arabati guikara nacio kindu kia mbere amaikagiria kahora kindu kia mbere ni mahitia kiwatho kurekodi mundu kumenya na riu guthukia muno kamarekodi na agacoka akarekereria you see taru na ndora makatiagira mundu gikatiro ndukatiagira ni mundu ui like there is a no katiro ni mundu stranger muke mumenyanite okahoro so these people were in a moment of juge marakenirio ni nota uri ungikenio ni mundu huyu anaweza kuwa mtu wangu no ri tareke nguria atiriri muthoni na hau niho turenda tuke wi kanitha-ini
hau thina nä må tungatä ri hau nä ho ndä renda tå ke nä getha å tuä re atä rä rä nä tiguo kanitha-inä nä warä rio wä kanitha-inä nwanyita tå gacoka tå gakuona å kiuma å gacoka å gathiä apartment no ta njä ra atä kå u nä gå katiä rwo kå rä kå no ndå nginya hau nä må hunjia raugire I'll give you that one no problem no kau atä rä rä wewe waheanwo kawe marenge karä thoguo arakåheana ona thoguo no agä kå heane å guo ona thoguo no akå heane å guo ona we mamu anyu no akwä re atä å thiä na å cio ti we må rå mä rä rä å mume thutha aca no må hunjia nake nä arahä tie tondå aheanire må ndå må hunjia arä very innocent tondu ndamenyaga atä rä rä it go to that level nwanyita then on the other note nä atä rä rä må ndå å yå raheanwo nä må ndå må gima ambäki matua make choices ciake nä ambäki choices ciake katiguo må hunjia ndarä na mahä tia ona hanini kå mbagä-inä må ndå weka å gä thiä kanitha må hunjia wanyu uge o harå game må ndå å gä atä må hikania na må irä tu na mwanake å cio wä tä kä re neana ta ikondo yagedo takiu there's no excuse ya tirifure neo ni immorality ne warathie no turathi tuko na maundu maria mako meduma-ini mahithitwo riu mahithitwo no mathi makihingukaga riu no thina ria ndinaguo no atiriri ho rio ti hega tondu ta riu ona ungirora ta aria amarutaga to barabara-ini kuratuika ati nginya ona aria mamuhete nyumba ketwari horo wa thuya muthuri amurimi aiko hau na nä å cio ti må ndå mwega we nginya må kwenderia wa house no, that's a criminal. That guy is a criminal. Haya amurimi aikorwo we ne waita unyitete hinya wa Jehova ne waita tondu utari na hinya chukotana na kuo ni the devil will overcome the chances the devil will beat you 1-0 yes he's going to win utari na hinya cio wa Jehova munene waita nigetha kuhotanire kindu kiragitwo the war vita ambayo iko somebody who is lamenting arachakaya Kenya no gwiraga maundu matigathira na Kenya no ni kwenda mundu ikara akimihugaga ti kwega uguo reciria moima kwa mundu cimuretwo muracia acoka akira na guku ningi andu nakuo no marahinjania over the weekend that was on Saturday somebody gave me a very interesting story atumire nginya ngĩigua ta gũkena ahikania rĩ ikaraga kũndũ gwĩtagwo Cima nona Cima Zimmerman nĩkwo ikaraga ahikania nake mũtumia wake rĩ agĩkorwo no mũndũ mwandĩke nake rĩ okairĩtwo kanini gagĩkorwo nĩ gakĩandĩkĩtwo ati hindi mwere gugituika ni meguthie nyamu ici cietagwo atia nyamu ici andu andike mathiaga no team building team building ni mathiaga team building na mathia ndu ngi ukoraga ati team building yo ringi ni ya thikũ 2 kana thikũ 3 and kureru magithiaga ri ni magithiaga matiacokaga mari mathie na magikome koguo makiuma maumaga Thursday mathie Thursday Friday na Saturday they come back on Sunday so the guy akirana na mutumia wake makirana atiriri ihinda ri ona no ihinda riega tondu tutierigite gukorwo na miumire ya njari we inywe mwathie ri Thursday ri na ni njuke Thursday ki hwaini no anyita riu kuria mukawa-ini kuria marathie mukawa-ini kuria maragithie na agigicoka ikimwira riu ri tondu ndangigitikirio riu ningi tondu ni kurihitwo ni kiria ni kambuni ri akimwira riu what we can do ni ati ni tukoya handu hangi na hau
na igituika undu mwega tondu ni akigĩa na kindu gitagwo quality time. Yes. Now with the husband. With the husband. Wanyita. Thursday ori we agithie ko mathaine ma hwaini na agithie kibuka mukawa handu hangi na makiana ihinda riega muno. Koguo mutumia ndararire kuri aria angimekire mararaga ndararire kou Friday na Saturday na riu magicoka muthenya wa Sunday. Ihinda riu nagithe ti ihinda riega muno ria ugithondeka nginya maundu nawe mutumia kou ende arathie team building we nawe ugatindwo kou ugiswim umwetereire. Ithe tiguo ithe horo cio ti mwega we muno mutumia acoka wira-ini ri ndanirire mweri atavutitwo akivutwo agika atia akivutwo avutwo riria avutirwo ri na agetha wira kundu kungi ni mutumia ari ati na munyaka muno agetha wira kundu kungi na akiona o guko Nairobi ino akiona ni hindi ya kambuni iragithiaga maundu macio ma nyamu iyo hindi kurari na kirio nyamuhoro wa team building crazy ya ma team building karu ni ithiagwo riu ni hinya it's very hard ni hinya tondu ni undu wa uria kambuni icirauga ati financially yes no hindi irathiagwo riu ri eno engiri mathire na guku mathire ri kambuni iyo ri ino riu kambuni ino engiri ayandikwo rigo gituika acio ni meguthie just 2 days. Yes. It was on a Friday and a Saturday. Macoke Sunday. And then the arrangement was the same. Manyita. Mundu uyu wetagwo Hiciara tondu wa matwarite ri amatwara Hiciara ndu no nginya ndekoragwo ku team building. Mutumia uyu kana muiretu uyu henda gwatwikire ati ndekorara ku uri. Akirehe thina muno. Hiciara. Akamwira no nginya tondu gitanda ni tuoete ri no nginya ukome no nginya gwika atia ukome tondu ino no toria wi wabici nikio turihite akihurira muthuri akimwira ihigwo uria gwatuika nake muthuri akimuria atiriri no njuke kouka akeno athira nduruta wira uragithia kiri mutumia waku koguo is your wife ero ogurirwo gitanda. That is a lot of insecurity. Insecurity kiri mukamwita akimuria no njuke akimwira reke njurie wanyita oria kirwo ihi gitanda giki ni kia we na ni gia kambuni igite ati irihite ko ndungirehe outsider akimwira uria erwo akimwira giki oguo atire bata orare ku we ndukarare kou marihite we uka kuria nie ndihite tondu riu no muthuri mwega na mutumia mwega mutumia agikira Hiciara akimwira atiri nie guku riu ndika ati ndigukoma tondu my husband is in town around na tomurangiriria aundu agikoma guku ri nie ni nguthie na ndwe kwi Hiciara oru mendete atumia ene ekore Hiciara oru Ade atubiene otoria kuri accountant oru siru na mendete ki atumiene kuri masio oru mendete ki atumiene oria tukoragwo na oguo category ici yes anyita akimwira riu we wona ko ni uguthie ri we ni woido ciaku na we ugithie pio ugithie pio disciplinary action ni gagukora akioya indo agika atia mutumia mwega uyu agithira kwi murume athira kwi murume ri mandiri akinengerwo irwa agutiga wira kufutu kurugamio wira agikirwo riu we ni uroneka mutwe waku nduri mwega Hiciara makiandikagira mundu na njira polite ya gukwira ona urari mwega muno wira-ini na ni makwendera maundu mega haya no igwa ni afutwo riu kwa keri andikwo kuri andikirwo gwa gatatu ri tondu andikirwo ri akira murume atiriri muthuri wake
akimwira kungigatuika ate handu gatuika ate ni ugathii okay team building ndukanagerie guka tondu nabutirwo kwa mbere ni undu waku ngibuto gakane ni undu waku na Ngai ni mwega ndirona kundu kungi ndironire kungi kwa gatatu kwa rube menyaka akiona kungi akimwira reke nguire rio ngite wega no rigo gambira kumwira ugithikiririe thikiriria na ndwaigua ni ona wira kwanja akiona riu wira kiria gikiro kiu ari na management ya babata yes riu niwe wiki wi haria riu haria mwena-ini riu wa management yes kou ni kuari riu matiaikarire mundu ucio anjirire ati matianinire mwaka matatiganite atwika athie gikiro-ini kia management na akimwira na akira muthuri ucio wake akimwira no mufutithagia wira nikio kiratuma mutige na kikararia na mundu mutige utumagate mutoira matikoragwo hamwe akirire we mutumia ucio agikanga mathabu make akona aca mundu kuria angeretie ri maundu maria angereirie magerina mwaka ai ngimuria atiriri kai athire ritiriti ukimwira ukimwira ni uguthie heo nio na hatire handu hokire ambire ru kukurania ru na maundu mangi akimaturanira no kiria ndirikana kia mwico kiria njirie ni ndi mufutithagia wira no horo gikate ugithira so ndukimenya tondu na wandu acio akire tene ni maratwaraga andu na kuu nigetha mathi magature andu gucia kiwendo na kuu it is not. It is inevitable. It is not. Leo ni mwa haha mwatwaro Mombatha onde thiko ithatu kana thiko ona ni gukuvuta urarehe murume guo maundu-ini ma kambuni gwika atia maundu-ini ma kambuni na uhoro wa kindu gitao team building ndiokaga tu ati o gwika guthie kuria kiharo na kurugaruga na gwika atia ni bataraga nginya boarding nigetha andu mamenyane makiria mubonde nginya utuku wena wathie uka na murume guo ni gukuvuta onani ndigiguiguira tha urarehe murume guo koguo we ucagure muthuri kana ucagure wira na ndikwenda atubundi nawe yes na neni hicara na nikio ndagwikirire ndiakirire ti andu othe me group-ini iyo aria marutaga wira kambuni ni gupiki gwapikirwo andu aigana ona na ngigupikiwe ngihitukia ritwa riaku ni ukwehera ndehe ungi utarirehaga murume Mombatha uguthie tu. It's only a man who can understand. It's only a man. It's only a man. Bitireo in the city. Yes. We Mombatha. Na nie ndirahetũkirie. Yes. Ndirahetũkia ritwa rĩaku tondũ augĩte kambuni kana mwene kambuni. Yes. Yaugĩte kana kambuni yaugĩte iheo andũ 20. Andũ 20. Peke yake. Na nie ngĩgwĩkĩra from every department andũ eri. Yes. Tondũ kwĩ department 10. I made sure you are there. Na department eri andũ ta 50. Yes. No ngĩũka ngĩmake sure ritwa rĩaku nĩrĩahĩtũka. We how? Tondu nginya rĩrĩa ndokire kambuni ĩyo ngĩkora ũrutaga wĩra kũu tondu team building ĩyo yarĩ yakwa nawe team building yakwa nawe kanja kau we ũcoke ũthiĩ ũrehe ũhũrĩre mũrũme guo atĩ oke atĩ tũgĩ team building nake nĩ hĩndĩ arerorera iria makũmbĩ magĩthiĩ na magĩcoka nĩgetha agwetereire tũrĩkie ũingĩre nyũmba ũfresh na hapo ũcoke mũthĩ mũkanyue nake harĩa iria-inĩ na kũrĩa gũthiĩ gũkoma na kũrĩa gũthiĩ gũkoma yes mume mũthiĩ tũranagie kũrĩa ũrĩ watuĩka atĩ mũrũme nĩoirwo nĩ mũrũme nĩagĩrirwo nĩ mũrũme na we nĩwe ngwetereire hwaĩ-inĩ team building ndatinda ngwetereire tũthondeke maũndũ nĩ ũgũthiĩ tu Monday nĩ ũgathiĩ. You cannot be that disappointing. No, you shouldn't.
Ona ni fata ira kurora the writings on the wall. Of course. Why are you chosen? Yes. When we mweka muno thiini wa department iyo. No ragurirwo gitando karega gukoma. Itanda kiguritwo kia 15,000. Ukarega gukoma. Ukaga gukoma kuu. Ugathie mugakome nyumba ya 3,000 na muthuri waku. Lambada. Gobo kuleke gukoma Sarova. Boko ba Sarova ugathie gukoma Lambada. Uko mutu. Utapata hiyo barua Monday. No nginya. No nginya. Tondå andå matitwaragwo team building oro uguo. Especially companies inene pio na andå aingä pio. Nä ũiguaga ona acio makoragwo hä ciara makĩũria atĩ nĩ wanjĩkĩrĩra mũthoni hau. Nĩ ũiguaga makĩũrania ũguo. Nĩ kũrĩ personal interest nyingĩ mũno igũbarukagwo. Oiguaga ukĩoranio acio bareka atĩ na rĩu nginya ona mũthiĩre na kaingĩ mũgĩthiĩ team building mũgĩthiaga na transport mũko nĩ bathi rĩ kana mũgithi na ũgacoka ũkaigua kwerwo andũ arĩa macagũrwo nĩ makwamba kũgĩa na ka meeting mbere atĩ ũkorwo wĩ free nginya na rĩngĩ CEO kana direct kana mũgĩthiĩ rĩu mũkorwo mũrathiĩ mũrĩ family ĩmwe mwĩ kĩndũ kĩmwe nĩ ũrakira ũkona ũtukũ message ya kuma kwĩ ciara kaigua njĩkĩrĩra mũthoni hau munene wa department iyo nake agoka na mũrũme no nginya irũa no nginya ngĩrĩa kana ndete that is humanity amenya rĩu ciara arĩa angĩ nĩ mamenya ati ũyũ ũracagũrĩte we nĩ ũraugĩte personally we with the head of HR nĩ ũraugĩte mũndũ ũcio ekĩrwo hau na koguo rĩu aya anini a HR tondũ nĩo marekagĩra macoka maigua atĩ we ndũroneka kũ we ũrerĩtwo head of HR araugĩte wĩkĩrwo atĩ mũrũme guo nĩ okire na kuoya mũthiĩ mũkanyuĩra bada kana kũrĩa Mombasa village mũranyua Mombasa village ũrutirwo Sarova ũrutĩtwo Sarova nĩkuo atĩ mũranyua kũu utakula barua akiala iyo utakula ndehe mũndũ ũngĩ ũtarĩre a mũrũme igora kambuni kwanyu mũciĩ mũkaigũra kambuni na mũrũme guo team building siara build we build aya asante sana o muthenya Jumatatu nginya Gatano homo Mansoimo Nakata kaithiganire gũkũ andũ magĩthiĩ nyamũ ĩno yetagwo Valentine ndike kana mũthoni nĩ agĩteithĩkire ndatigĩte wa moyo ofa ndokire na ndahũrĩire ngwendaga kũmenya hau ndokire na ndahũrĩire so ngwĩciria nĩ agĩteithĩkĩire mwena ũngĩ tũmũthomere maandĩko maandĩko ma bata mũno makoragwo thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro and I try to think nĩ wega twethere mũthoni maandĩko macio nĩgetha amenye onake rĩ she's living on the last days arebehave tu ta mũndũ wĩ matukũ-inĩ make mamũthia he handũ augaga atĩrĩrĩ I think it is in the book of 2 Timothy yugaga atĩrĩrĩ ndĩrenda acagũre rĩu haha gatagatĩ ka andũ arĩa ngũthoma nĩgetha yone harĩa arĩ yugaga atĩrĩrĩ ngwenda ũmenye atĩ matukũ-inĩ ma mũthia nĩ gũgakorwo na mahinda maritũ tondũ hĩndĩ ĩyo andũ magakorwo marĩ eyendi akorokeri mbeca egathi egani arumani andũ mataheaga aciari ao gĩtĩo andũ matarĩ ngatho andũ mataheaga aciari ao gĩtĩo andũ matarĩ ngatho mũciari agakũhe ofa
Okame decline. Yes. Very rudely. Yes. She never called. She never called and she never appeared. Yes. She never happened. Yes. She never called. Na higobe ni uhaririirie. Neguo. Oka inform wale ati he mundu ungiuka. He mundu ungiuka special. Auge thimo yake. Ati ni gugakorwo na andu matari ngatho. Ati amatayaga ciari ao gitio na andu matari ngatho. Tondu ona thutha ucio ndangicokire kuga atiriri, thank you for the offer, yes, but I will not be available. Na message ni yaguire the wa ciringi. Yes. It's not on one bob. It's less. Yes. Yeah. Ona kana kihuthire ino itagwo WhatsApp na wifi ikiri kuo. Public wifi. Public wifi. Akwire ndi thengio. Koguo mahinda-inĩ ma mũico gatagati ka andũ aya mũthoni agwa hau ha aria matarĩ ngatho na matayaga aciari ao gĩtĩo, na matayaga aciari ao gĩtĩo no agwa wĩ hau you are there mahinda-inĩ ma marigĩrĩrio agĩndore kana he handũ hangĩ angĩkorwo no mũhutie andũ matarĩ ngatho na matarĩ atheru andũ matarĩ na wendani na tha andu akumenereria ari angi mahana nyamu mathuire maundu maria mega ona au ne ingira hau mathuire maundu maria mega ona au ne tonya sibi ne ingira ure yes ni ngwetereira agioke agitwire atiriri uria kwahanaga hindi ya Valentine riu I don't know no atwirire riu kuria hihi agiko gwiko ki athire ri ndo kona hiru offer yari njega no kwa hiru offer yari njega na package yake ri njegega niguo riu nie twaikarire hau na Wanjugu wa Sovitero ari kou na feki na mutumia gwitwo wa Mukami twari o hau ithu twete ngakiuga agiuka ri ya gukionio haria agugikara muthoni kabogwa ngotathire aga kabogwa ningi utathire agatire mutumia mungearia nake atire rika ria ku hau au wataigua ri Zaina sega wa kaji muthoni kabogwa ngotathire we ikyo ndaugete oka audio haria ngeikara tondu metho ni angiagire kufiti metho ndangefiti no imagine handu wa Njogu aritira muthoni hau magiaria ki matiaria cia Sifuna atiaria cia Sovitero na matigeria cia Muracia uyu ogwatu yakwira Muracia matiaria icio no agwa riu hau kweri ona ni gutatu gwaciari gwakwa kuhe aciari gitio niguo mundu utari ngatho na mundu thuire maundu maria mega haguthura maundu maria mega ni jona ta muthoni tariho hau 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 ho thiini hau mahinda ma muthia ke turorekana he handu hangi ningi ari andu mathuire maundu maria mega andu agukunyanira ari angi arugiriri na mari na mwitio muingi andu akwenda maundu maikeno handu ha kwenda Ngai riu kou ni ora kou ni twende me hau kou ni twi aria me hau kou ni twi hau augo ena kundu gutatu thiini wa matuko make ma muthia okay over njega te uguo karega guthii na ni ukaga ni once in a year there is no other Valentine this year twagite thie na mundu no twagikuhete haningi tugekuria kana tugwethere ndendaga guthie koguo ndwendaga maundu maria mega ndu thuire maundu maria mega ndigathie ndiika na ndigathie na muiritu niguo na ndugathie na ndugoke na brother yaku yes tondu riu ndumutigie ikoma rumu imwe na brother yaku yes na ndungiuka ningi mukome na muiritu rumu imwe yes tutitikiretie maundu macio agituranirwo thiini wa group etagwo hinyiririka self help nekirwo hau hinyirika self help group agikirwo hau group
maundu macio maguikirie nja outright githie kwa MC ule vitu wa Ima Fest Gikonyore tondo na event tunole kugutiari no horo wa kapo kali okuo ona digari na muno ona kono ahinyererekire na atuwa se ari ndiriu ndagituwa se ari ndo wa group iyo Tunarakene ya Shaman Simon Kata omuthenya Jumatatu nginya gatano thĩinĩ wa Homoka. Asante sana na miaka ihoro ya kinya ngwire ni mikoragwo miaka ya gacai ona andu tari wa andu ta wa kava andu ta gicege wa kanji ucio acio ni andu amkiria giki wa gacai ni mundu akeinuka kindu kia mbere na ti horo wa irio niguo agikinya uguo hena gacai thamosi kiria moruragia ni ndigagwo ndiki andu riu makinyete andu gutuika andu gacai andu acio ni gacai na ni megucoka thutha maturehere thina muno terera ukuona miururire yo ni mekwenda riu makinderia matuike andu agacai na mundu akeinukagira na tumacani ariwe tondu no ukireherwo macani maria we utekwendaga na miaka iyo riu ndagutarira acege wa kanji mundu ugwitwo muici wa marenge kaunda hau maina baba tariu rijoindie nyumba ona muthuri wetagwo kahanya nyina wa muhene anjiria kinjira atiriri ndwarageria uyu ainukete ainukanaga tene makiria ati aisarangagirwo kidogo aruga nyumba maira baba nyumba ara tungimurira ina moya karigagwo mundu ndarareka ndurekio ya thimu nginya mukiarie kamucere na atumia arata arafu ni gacai no menya iria ndiri akugura matikamaga kinjira hindi mundu arageria uyu kimuria kinjira mundu uri mwende aroka tene muna ni aratugia na cai hau ende etikirire maira baba ne etikirite hau ati no hwari koguo ucio ndari na wasiwasi na cai turakiuga cai ni wa Eden Tea Tatago musikari muimbi Keke Menduati. Oh yes. Muriboro itago Afande in the box. Afande was put in the box by a prisoner. He had taken to prison. Kwele kuisi kwaja. Made kagira modo tuma kwa hiyo igine. Tuma ona mwena kioguo muikaranĩtie mwacemania. Modo akwandikiraga kwira atiri ati hiyo igine iko na fuliza tuma kwa hii. Na wewe kia modo mutumire tuindo. Ona wa muikarite oguo agoka agaikarithia especially arumeri ndu arumeri wagithi wagikara especially nyumba ici cia ikeno wona waikara handu thiri ugagikorwo he mundurume ngi agoka agaikara hau mukamberia regesa cia DCP na ODM na Sifuna nao niguo muikarangite oguo akamberia gwikwira riu nie by the way ndutaga wira wa goita material cia gwaka na njikaga ona nona niguo na ngugaga hihi tondu ngari ciakwa ri ndakorwo mwana kiandehera ndacoka ndamwira mitware kao angikora athie mwena munari no uthio kinjiga ukindekagia na hau mutwarane nake riu ndagithama nigetha akurute area eno tondu ringi ndu wa akohota kuona ma CCTV akurute area eno kana hihi no ukone uikaine arenda gutwara handu aramenya ni safe na tondu mundurume mwenzako ri ugakiuga gukimuhe lift ndani mukikunda na ire na gwitirio mwa mwitirio mweri ugakimura ni tukiumanie niguo agathia gutwara riu safe ground yake haria arakwirwo muige ri ni nja wa kirabu kingi agaikura riu na tondu ona ndirona ukiri na ihenya ri ingiro kinyuo mo tondu wanjika wega muno tondu ingikuhavite gwitia tegithi ugakimwira ni sawa tondu ni mukimenya ni mwambirie kwaria ni akwira utawira wa miako riu mwakingira kure riu ndio ni safe ground yake riu hau ni ho aguthia akudungire tondu riu ni mukiambiria na mwambiriria kwaria na ni agikigwa magikunda macoka magakuruta makuvulizira indo ndigagwatiriri ona kiuria kia mbere kiria nie kimakagia piu wenda kunjira no tumanie na kirabu na ndikuwe ngukuwe ati unjirenga kuigana hau mbere you see okira wangora kirabu ndirarega wangora na tuikarania ona ndirarega twambiriria kuria regesa ona ndirarega na twari horo wa wira uria urutaga no uria ndutaga ndirathie na kuu guthie ndirathie na kuu ona ni twarie ciao no ndirathie na kuu
Oka gwa thai cio ati unjira ati wetagwo Kanyuoki ati akananjikaga ngacia thire cia ikuru ndutaga wira wa printing you know and nduri undu ucoka uingirie mundu ngari-ini yaku yes akwira tondu ni nakuura thie ri thiete na njunja netie rori iyo netie rori iyo netie yo atiri yes no ni tondu riu utwikite we exposed na maundu macio ndakwirire ngikwira uu tariu nuona na muthoni to uyu na ithe tuturithiria wira nake no tucemanie handu no anyita ona kana ndimukore handu no anyita acoke njire atiriri njikaraga ngakunai no uthii ugikaga atia ukinjigaga maitu kaba nguhe mbeca cia tegi ndona kaingire kari yakwa ndangitonya gwitagwo kweherera nguri na mekwenda mamenye uguo ndungithio gikuaga every Tom Dick and Harry o kuria waruta ati tondu mwacamania kirabu-ini nake ati kana ni tondu ni mundu rume mwenzako okuo no ri utari wonio mundu ati hau ateitaga matiri angekaga atia yandi yakwe koragwo haria roundabout ni agire yandi mukue tutia kana kendi ndige kodrop ni acha andu aria monete thina ucio area ya bypass niguo ni aingi muno tondu andu ni magire na uhoro ati oko ni uhoro wa kudungwa no ahiki magi kudunga madungagwo ni arume nio maramadunga no gacoka ukaigwa the aftermath ya mundu ucio wa kudunga tondu akoragwo na tha nawe arakudunga na aratigirira amikicua ni kuhuguya wahuguya ndona cunga tondu wali utia gucunga ni kuhuguya mundu ni akwenda menyerere atumoikarania na mundu metha-ini ambiriria ng'ano ngai anganjitagwo ng'ania atiriri can I tell you something yes na ni kaundu andu mundu ni akwenda adopt maundu no riu tukiugaga atiriri o rungu na ki na mugwire tondu ninge tutikiumbitwo ndu umwe ungienda gukorwo wi safe thiini wa irabu na kuria kungi it is either ukorwo na murata uramenya no anyita ati waima hau wetwara wathie kuona ng'ania na uramenya muratungana hau okorwo wi wikari wikare wihugite muno tondu riu nie ni nyonete mwarimu na riu mwarimu ni mundu mugi muno nditiguo mwarimu na ti mundu muthomu muno na wakiri acio mandungirwo ni muhiki umwe mari eri metha-ini imwe we na wendagia andi we witakiriu akiri miaka ria thomete arumaga magakera njanji yona na we kama nduruta thimiti igere hau na urorekana customer ucio ni ari ha riu nie ndonire wakiri wajita na mwarimu Marigana mari eri manogoretwo makaigua wega manogoretwo magega atia makaigua wega weri riu na nduri muthomu uguo ri ndiru kuringerio tene we na githie tiagithie kawira kangi you're supposed to be very careful very careful no riu tukiugaga atiriri sikio la kufa alisikii dawa kwa andu no madungagwo na nginya atumia maradungwo no arume muno na no marahe o irabu-ini na kuhenio mundu ogokaga kuhenia ndutaga wira muna no turute wira ucio importaga ngandũ kuma China mundu imbareke ngwire he mundu wakorirwo ni mundu wa hardware agikorwo ni a certain man akimwira ni maraka na ni muhe kandarathi koguo ni maraka akimwira no mathia muoni haria ekumuitira ki material tondu wira ucio urambiriria rucio the following day na ni kuri na kiria approvals irendekana na material no nginya cionwo anyita no nginya itigire ni ciekatia ni cionwo ni undu wa report and everything ya kira na akimuonia kimutwara akimuonia handu na akimuonia kiria na akimuonia gathito ari hau haria heguka guitwo kiria mundu ucio itaga ucio handu ene itaga muthanga na ne itaga kagoto na ne itaga cuma na thimiti anyita
akimwira na agicoka akimuheceki matara akimuheceki ndwe mathaa macio mako iheceki icio heanagwo mathaa maku mathaa 8 thaa 9 nigetha ugaikia rucio akimwira riu ri what is going to do na watwara ceki bengi ndwe ndiumaga ndagika na ningiona ndiambaga kurorwo ithia ikahurwo mihuri weterere mbeca cigike atia cikingire akimwira riu ri we wona tonda kunengera ceki na nitwatarana material icio ciothe cingire ki saiti rucio nginya cuma ma D8 na ndo anyita githie igaito akagithia agikatea agithie akimurengera ceki na ceki agithia agikia nona that same night yes material icio noguo ciathire gukuo ciakuirwo utuku ro ucio gusafirishwo cia makiria ma kindu milioni 3 ciothe igithie the same night yes ciaitirwo na ikegirwo the same night yes hau hari na gatinga gekaga koya gagitagirira rori kagoto karia muthango uria thimiti uria wothe ukirutwo gikirwo rori cuma iria ciothe ciari hau igithie mundu ucio mwene hardware ri agicoka riu akihurirwo ni bengi kurio ceki ararutite ku ngina matiko mariaga akwiraga unaweza kuja hapa kwa bank kwa branch ceki ararutite ku tondu iraruga ta andu aria marugaga kiria itagwo ati ihenya riria ria mai na kiria iraruga tu aria marugaga steeplechase ciarugaga uguo ndakwirwo uria andu monetio na guku nja. I'm supposed to be extremely careful. Very careful. Asante.